Murigo wa kwaga uigĩrĩrĩki ũrĩa ũraumanĩte na kwaga makomicona kũigana rĩu nĩ weherete ciande-inĩ cia komishoni ya ithurano na mĩhaka thutha wa marĩtwa ma komishona na kũhĩtũkio nĩ mbunge. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? None. The ayes have it. No na makĩhĩtũkagia abunge marenda IEBC yambecokere mamwe ma matua marĩa matuĩte rĩrĩa mararĩ na makomishona atatũ nĩguo akenya matikagĩe na nganja na wĩra wao. We want these 4 commissioners to get into IEBC, sit down with the other 3 and correct any misdeeds that the other 3 commissioners probably have done. Let these 7 people move as one team and give this country free, fair, credible and peaceful election. If they can deliver a credible election, then there will be peace. If they deliver a doubtful election, we don't want to contemplate what will happen. Mbunge yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko na komishoni ya kũringana na riboti ya ikĩro ciao makĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrabatara makomishona ya kwĩrutĩra nĩguo akenya makaiganĩra na moimĩrĩra ma gĩthurano. And this house must go ahead and bring a legislation to the effect that we don't give this kind of jobs to cowards. That when the seat is too hot, you take the next flight. With those and that they were ready to withstand the pressure of an election and see it right through until announcements of results. We do not want to see a commission that deals with matters and in an opaque manner, in a secretive manner that would leave a lot of speculations. Kũhĩtũkio kwa marĩtwa ma ya kũringana na atongoria nĩkĩonereria atĩ mweri-inĩ wa kanana akenya nĩ magathura atongoria ao na nĩkĩo ateti matarahurũka gũtigĩrĩra nĩ maranĩria na akenya maita maingĩ. Mwaka ujao hakuna kiti hata moja mimi nitasimama. Kazi yangu ni moja. Hii watu wetu ya Mount Kenya, mimi kazi yangu ni wa kushikanisha. Muniangalie vizuri nirekebisha uchumi wa Kenya. Hiyo ndio agenda yangu. Agenda yangu si kutusi mtu. Wakubali saa hii tukorwo na thirikari rĩu andũ a kĩrĩma tũtarĩ na candidate no ndagĩka mũico tũngĩona nĩ megũtũtwara na ũrimũ ũcio wao rĩ tũngĩkĩrehe candidate na mainũke. Mũmbunge wa gũthukio Maina Kamanda atindĩkĩrĩirie atongoria arĩa mombĩte ngwatanĩro ya NASA macokanĩrĩre rĩngĩ nĩguo mweke wao wa gũkahotana gĩthurano-inĩ twerekeire ũnenehe. Nĩ muonaga president rĩu atindaga akĩgeria kũmanyitithania. Arutaga wĩra mũnene mũno ũtukũ mũthenya akamatwara Mombasa akamatwara State House ũreciria tũtiramenya nĩ atĩa akoragwo akĩmera. Turamera manyitane kana moke meherio na mathire miaka ta 30. Kura ya nchi ya Kenya, presidency ya nchi ya Kenya, nataka kuuliza watu ya Vihiga na Nandi, iko kwa raia ama iko State House? Iko kwa raia ama State House? Sasa hii mipango ya kupangwa huko State House, Nairobi, Mombasa, Kisumu, na unapangwa na kura iko huko. Mimi najua kwamba ukitaka kura, ukitaka uongozi, lazima uiname kwa mpigaji kura. Kamanda arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma mwonjoria Peter Kilonzo kaunti-inĩ ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.